Ungiona matinga maya mari mugunda-ini uyu waga gwiciria ni aruti a wira matakinyite niguo mambiririe wira wa guthondeka barabara indi ni kuhingiririo mahingiriirio kwa ihinda ria mieri 3 ni Daniel Washington Maina uria niwe mwene mugunda uyu kuria ugite thirikari ya kaunti ya Kirinyaga iri na thiri wake wa ciringi 250. Sawa. Maina ugite atuire itua ria kuhingiriria matinga maya thutha wa kaunti ya Kirinyaga kwaga kumuriha mbeca ciake ona thengia ya hathara ire ya mutungire kuona hau kabere ni ahuthagira mugunda uyu na urimi riri tanjira tiriri kumumura njombe acu na gwikate maundu acu monde ina mitiri ari guku no ngiuria ni mbaci no merie guku ni muci uria roragirwa mitunda ndu mikandabia teria mibao ndu whatever nicio nde ni cikite atia nange korwo ni muthiuruke guku no muone ati titherũ nyingi ona ciacio kaithike tondu ndiragire mbia ndingibota guciererekia mbere njike atia matinga maya mari rungu rwa ugitiri munene kwa mathaa 24 akirumakinia ati karothu wa mberi matinga maya matingiuma haha nginya kunjurirwo kiria giake na kwa ihinda riri niwe mwene matinga maya mataramuteithia na undu oro wothe macini ici ndingiciitikiria ntatigwa ndiku na ici ni cio ndwite riu tondu ina mbia nyingi muno na gukira mugunda ni wa kugura ndi muribe kogu ndingirikiria macini ici uria ona ta mundu uria gukorwo rucau ni niyo so ngona wega atiriri macini ici ciekare bau tendo MC na aramenya iguku ona muthenya ucio ndathiite na njirire iguku ni wagikigwa na iguku ina mbia ici ambia nyingi muno na ngimwira ni okay na ndirisi manyagira njukaga every morning kuona kana macini ici ni ko mundu acibutitie. Riu thirikari ya Kirinyaga ni uritio kuriha Maina mbeca ciake niguo matinga maya marekererio na mahote guthii guteithiriria hari waki wa barabara kaunti-ini ino. Kira tungiuria no thirikari itu ya kaunti make sure nyamu ici ci safe mwene mugunda aheo kiria giake atige kunegena na aria angi namo mathondekirwo barabara kuria maramwira gererio na wosimenio nake arihirwo ho tondu nake ni uga ndari ararihwo. Ngiribotera Kameme TV ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.